gitagwo kirimo wa Thugunui na tugiukite guku ni undu wa guka kuhakikisha security in order na deputy witu ni aramenya twi guku Rigathi wa gachagua Wow. Wow. Nikyo. Ai nĩ hega. Nikyo atheka. Nĩ wangenia nĩ ũndũ wa ũguo wauga wao. Ngatho cia mwanya muno makiria mwireri wa Gikeno TV ni ritwa riakwa njitagwo Triple Favored na umuthi ndina tabarĩra ya mwanya muno makiria ndi guku mwena wa Ndeiya event nene muno ya mundu gwitwa Samuel Kamite Ndeiya FM Launch kuria umuthi ari na igongona ria mwanya muno ria gukorwo aki launch community radio guku mwena wa Ndeiya na guku ni Rimuru waka umite na mwena wa Nairobi ugucoka ukinye Rimuru ucoke ukinye handu ha gwitwa Makutano uhaimbe ngari cia Ndeiya ukinye handu hetagwo Makutano shopping center na niguo kuona barabara ino yukite straight uguo uke ngina guku thukuru-ini uyu niguo uyu camera person wakwa na ukorwo agikuonia uria maundu makihana na ndirenda guys tukorwo tukiingira na inyue nigetha tukorwo tukimenya maundu mahana atia thaa ici wiharirie wa igongona riri urathie na mbere atia niguo ndirenda tukorwo tukimenya security iko tight uku woka maundu mothe mesawa muke nigetha tukorwo tukinyitirira njamba ino itu ya mohoro amu ayuthi riria makorwo magiuka kana muyuthi akorwo akiuka kiundu ta giki ni wega tugakorwo tukinyitanirira na maundu macio makiri mothe waingira gate-ini andu a mbere aria ndirakorana nao ni aya haha na ni ndirenda nigetha tukorwo tukiaraniria nao tumenye mebangite atia ungimarora ni urona their security guards makiri haha guku make sure we wakorwo gikinya guku gukorwo uri safe maundu maku mothe magukorwo makiri safe eketwaranirie nao tumenye mebangite atia na uria magukorwo makidirect andu thiini wa igongona riri sasa poa sana uko poa sana kabisa no utire maritwa maku okay ni njitagwo Samuel Kigamba no muno njuikaine mwene Ngarariga na ndi umwe wa directors ex-guard security services ex-guard security services ni kambuni iheanaga ugitiri registered ni thirikari ya bururi wa Kenya ni turuta magongona security magongona-ini mothe to hiki launch teno mathiko koguo the nginya graduation riu nikio twi guku wow ni muyaine na Samuel Kamite in person kana aramwitirio event yes Samuel Kamite ni personal ni murata wakwa na ni murata wa ex-guard security na tumenyanire kundu kwa hot step tondu na muthuri cio gwitwo Kigathi ni client witu riu twananiire na Sam kou na agikindaririe na igongona na agikimwira ni we wira uria turutaga na hau niho tuonaniire nake riu tu ni tukire guku muthenya wa umuthi ni undu wa gukimake security ni njega tondu handu hothe hena event ni security ni agire ko njega na tururite guku guothe twina thigari nyingi twina ingi nginya citari na kiria plain kuo mari guku guo make make sure kila kitu iko sawa nitwingirite guku nginya guku event-ini tukona kila kitu ni gubange wega riu no andu tugietereire magiuke nigetha tukiambia wow na ni murutaga wira mwega muno makiria na mwiroreri ukiri hau uguo tokorwo ni uretigira kinaki guku security iri tight na maundu mothe makiri mega out of topic nyonaga ingi mukiruta magongona macio niki mwikiraga ngogoci cia black okay gogo ti cia kawaida gogo cici ni score special muno tondu tau mundu akiumira haria mundu murure riu tuge for example na weapon ndona sina baton guku he hindi tuhiginyaga iga sense igakwira mundu ucio araingira thiini wa igongona riu ena either weapon ena kahiu indo ta icio guo na riu tugakimucugurikira go to macicio metagwo security sunglasses
Wow. Ona nĩ twamenya ũmũthĩ ona nĩ njona mwĩroreri onake ndakũmenyaga. Reke tũgeithio nĩ mũruna waku nĩgetha tũkĩingĩre kũu ũguo thĩinĩ. Twĩre marĩtwa maku na ũrĩa mũoine na kamĩtĩ. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Ndeiya FM. Marĩtwa makwa marĩa ndaheirwo nĩ maitũ ndaciarwo njĩtagwo Ndũng'ũ wa Njoroge na Mbũyũ. Na Mbũyũ nĩ nyingĩ mũno gũkũ Ndeiya. Koguo nĩ njũĩ nĩ marĩkoragwo magĩthikĩrĩria Ndeiya FM. No marĩtwa marĩa njũĩkaine nĩ raiya kana andũ a kawaida gũkũ njĩtagwo Kĩrĩmo wa Thũgũnũi. Na tũgĩũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa gũka kũhakikisha security in order. Na deputy witũ nĩ aramenya twĩ gũkũ Rigathi wa gachagua. Wow. Rĩu nĩkĩo ai nĩ hega. Nĩkĩo atheka. Nĩwe wangenia nĩ ũndũ wa ũguo wauga waũ. Ndimenyerete ũguo no nĩ wega tondũ maũndũ mothe tũkahakikisha mũndũ ũgwĩtwo CEO wa Ndeiya FM tũkahakikisha maũndũ mothe nĩ tũkũmũigĩra ũgitĩri ũrĩa kwagĩrĩire, na especially o toguo my brother agweta nĩ ũkoraga rĩngĩ rĩrĩa kwĩna igongona kwĩna andũ metagwo gate scratchers of which gũtirĩ mũndũ tũgirĩtie gũka tondũ radio ĩno nĩ ya gũthikĩrio nĩ mũndũ o wothe mũnene na mũnini, but discipline is very important at this particular time tondũ nyingĩ andũ ahukia a iroto cia andũ arĩa angĩ marĩ o kuo na tũtingĩtĩkĩra mũndũ agĩũke gũtuĩka nyingĩ rĩrĩa tũraroncha station ĩno nĩguo nake mũndũ ararehe icanjama ciake. Koguo twĩ gũkũ nĩ ũndũ wa maũndũ macio na tũkahakikisha ona aruti wĩra othe na mũndũ wothe service provider wothe wĩ gũkũ nĩ egũkorwo mũgitĩre ngari cianyu ciothe, mũndũ gũka na ngari yake ndĩngĩhutio, ndĩngĩrutwo side mirror, ona ndĩngĩhũrwo na ihiga, ona ndĩngĩkwendwo ona ũmwe. Nĩ tũkũhakikisha maũndũ mothe me in order. Koguo na nĩ tũgũkiuga atĩ tũthiĩ na mbere gũkorwo twĩ online, andũ othe maikare online na nĩgetha mũthenya ũyũ ũtuĩke wa gũtherema na twathiĩ live na tũnjũ nĩ mũgũkorwo mwĩ live na nĩ njũĩ mwĩ live, andũ metĩkĩre gũshare macĩre kũrĩ andũ acio angĩ nĩgetha andũ makorwo makĩmenya Ndeiya FM rĩ na nĩ station ĩrĩkoragwo na maũndũ mega na nĩ ĩrĩkoragwo ĩgĩkinyia ndũmĩrĩri ciothe iria mũrĩkoragwo mũkĩrehe, matangatho mothe mũrĩkoragwo mũkĩrehe nĩgetha mũkahũthĩrwo nĩ maũndũ, mũgatiga gũthiaga kũnene na rĩrĩa mwĩna station o gũkũ kwanyu gũkũ itũra rĩrĩ rĩa Limuru. Thank you very much, ndakena mũno. Na niĩ nĩ ndakena mũno na kwanza nĩ watũma like Thank you. Alafu eke ngũrie tondũ ndona nawe wĩ biga. Maita maingĩ ũkoraga atĩ security guards no arĩ anene. Kwĩ ũrĩa mũcagũraga andũ nĩgetha maingĩre as guards security? Kĩrĩa twĩkaga mwena ũcio nĩ tũroraga mũno tondũ nyingĩ tũtingĩkĩenda mũndũ ũngĩũka ahũrwo iteke aumĩre ihenya orĩte tondũ ndakĩrĩ na hinya wa kwĩgitĩra, kana mũndũ atangĩhota kũnyita mũndũ na amũrũmie tondũ kaingĩ tũtiũkaga mbara, but ũngĩrehe nyefu no kũnyita ũkũnyita he mũnyitĩrwo tũgĩkũnyita, wauma ngĩti ĩno ndũngĩrũgama ũthiaga ũthiĩte biũ nĩ ruo rũrĩa ũkũigua. So nĩ tũgeragia gũcaria mũndũ wĩna mahinya hanini na nĩ tũgĩthiaga every Wednesday and Friday nĩ tũthiaga, nĩ tũkoragwo tũtengeirwo kĩwanja gĩa gũthaka kana gĩa training opposite State House hau ũguo, nĩho tũthiaga training cia kũmenya harĩa ũngĩnyita mũre andũ ingĩ kũnyita ona ndũngĩhihia no ndakũrekio gũthiĩ kũhihĩria nja. Ũguo ona mũkoragwo nginya bodyguard cia Rigathi? Marĩ o kuo no rĩu mothe matinatũma mwena ũyũ no nĩ moĩ twĩ gũkũ, ũndũ ũrĩa mehotete nĩ moĩ twĩ gũkũ tondũ tũkoragwo tũrĩ about 30 members, ona kwĩna angĩ mathire mwena wa Thika na angĩ nĩ mathire kũndũ gwĩtagwo Machakos nĩ kuma na igongona onakuo, rĩu twakĩgayana ũguo. Na nĩ mũraruta wĩra mwega na mũthi na mbere na gwĩkora ũguo. Reke njarie na mũrunangĩ wanyu ũkĩrĩ haha ũguo, atwĩre marĩtwa maku, ũrĩa mũoine na kamĩtĩ na ũrĩa ũngĩmwĩra. Yes, niĩ rĩtwa makwa njĩtagwo Jacob Kamau Muchemi
na maritwa maria urakigua mundu oikaine social media-ini na ona tukiruta wira wa escort kana wa security turi mashabik no ukore turi mashabik nginya wa Ndeiya FM ugo social media-ini no utuone na maritwa macio raigua tukigweta tago kama wa chapo ugo ngietha Jacob Kamau Muchemi ndungimwona social media-ini no kama wa chapo wendagia cabaci wira ucio niguo ndambiriirie tondu haria o mundu he haria umite nigetha agoka akiambatagira ngathi uguo ndiahotire kureheria ritwa riu tondu ndahotete kuriendia so njitagwo Kamau wa chapo ku social media-ini riu ndutaga wira wa escort wa kugitira andu na ngagikena gukorwo guku Ndeiya FM. Na riu mundu ona Kamau wa chapo nitwa agiciria gwetie cabaci hatire thina tondu also ni ngoragwo na kambuni ingi kando na wira ucio tondu ndiautigie no ateri ndahingire no asad catering ni tuikaraga thi na andu mundu urenda kurugirwo nigetha maundu macio tukagibanga. Ndiagikena muno ni kumumenya na muthi na mbere na kuruta wira ucio na Ngai wa moya murathimo na mugika ni tipo huthu he rimwe mukaranaga na kiria mataliban ima ni tukoranaga na rimwe maundu maritu tondu no ukore ringi tura launch mawira tofauti no gakora kuri andu maroka mena maundu mao na riu mangiuka mena maundu mao ni undu twi hau ni undu wa wira ucio ugakora ni turahota kugaria kuiga security njega na tugakorwo gukambiriana nao uria kwagiriire na ugitiri ugakorwo wi sawa. Ndina beni ndakena muno Ngai amurathime. Wow, thank you so much guys. Mwiroreri wa Gikeno TV nitwarikia gukorwo tukiaraniria na security iria ikiri guku guo thiini wa igongona ria Samuel Kamiti niyo Ndeiya FM Launch na wakahinda gaka ni tondu wa mathaa ndirenda tukorwo tugithie ni ngumuonia video uria maundu maragithie na mbere na kwihaririria na uria igongona riri gukorwo rigitabanio kwambiriria thaa icio guo ngina kahinda kau kangi na tuona kanya no tugukorwo tukiaraniria na Samuel Kamiti tumenye thabari yake yambiriirie ku umuthi ni agutuika CEO officially ambiriirie ku ye ni aciaranirwo na ugo niguo tugukorwo tukimenya urugano rwa Samuel Kamiti kuguo ndugathie kuraya mwiroreri wa Gikeno TV ikaroro haha ngumenyithie maya mothe na ngwire kaingi ni wega kunyitagirira mbeu njithi ukiri hau uguo kiri muciari uri hau uguo nawe ukiri o muyuthi ni wega ugakorwo kinyitirira tondu mwanake uyu no ta mwana ucio waku uri nake hau uguo nyumba. Thank you so much. Niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Tipolem Favored gũkũ nĩ wa Gikeno TV. Bye bye, tukutane in my next video. Tuthio. John.